Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, atwarithia a nduthi matongoretio nĩ chairman wa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ kĩama-inĩ kĩa BAK Kevin Mubadi nĩ makũmithĩtie ciĩko cia nyanake gũtabania ũmaramari ciĩhithĩte nduthi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcokaga gũtũma atwarithia a nduthi kuonekana tarĩ o maratabania ũmaramari ũyũ. This issue of generalizing everyone, when they see boda boda rider on the road, they think it is a criminal, is a goon. It is not right. We want it to stop, and we want to urge the Nairobi security team to ensure that they at least comply and work with us together. Rĩu makĩhoya honge cia ũgitĩri kũhĩtana na nyanake ici na gũcitacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho kuona ti amwe ao. The security team must deal with them as criminals. And when we give reports as an association to the security team that we are having our function, they should respect that. Because there's no any of our function that we have participated, whether with the government or with other stakeholders, that has resulted ever resulted into chaos. Oho Mubadi nĩ ahoete amemba ake ũkuui-inĩ wa nduthi kũheo gĩtĩo nĩ thirikari na gũtiga kwagagio hatarĩ itũmi njiganu, akiuga o nĩ merutĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhamũrithia nyanake ici iria cionekana gatagatĩ-inĩ kao. Haha Mubadi akĩũria ateti arĩa mahũthagĩra nyanake ici gũtumũra ngahĩha gũtigana kaimana kuona nĩ maramathũkĩria wĩra wao. Our message to all the politicians who pay goons, and these guys come on one motorbike like three people, we want to warn them that as a boda boda sector, we are not going to allow them to use our young people or use other people to destroy the name of boda boda riders. We have come from far. We have tried to sensitize our people. They know what they are doing, and when we are going to get you, when we get you, we are going to work with the security team. We'll arrest all those criminals and we'll present them to security agencies. Atwarithia aya a nduthi cia bodaboda maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu kũruta thawani thĩinĩ wa ngano arĩa kũringana nao thawani nĩ nyanake cirekũruhania na ũkui wa bodaboda na matanya ma kwagagia a Kenya, makiuga rĩu nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ meheria nyanake ici kaimana, makĩhoya thirikari gũtĩĩa wĩra ũrĩa marutagĩra a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.